acoke mwire haha nĩ ndahĩtia njohera. He bata tũthuthurie ngoro citũ. Harĩa hangĩkorwo nĩ homĩte hanini, tũrie Ngai atũhe hinya. He bata twĩgiritanie hakuhĩ nake. Na he ũũgĩ ũcio wa gũcokerera Ngai ona hangĩkorwo he handũ ũhĩtanĩte, nĩguo ndũkaraihĩrĩrie Jehova. Samuel akamarĩrĩkania inyuĩ cokai harĩa he Jehova. Hau nĩho ũteithio waku umaga. The Bible says, this is my confidence. This is my confidence that I can approach you. No rĩu ingĩaga confidence iyo rĩ, wa mbere thiaga na mbere banga wakwa ũkamba ũgatunyu. Banga ũyũ hetwo ngawaga. Nĩ tondũ ĩgĩkorwo ndirĩ na hinya ũcio, ndirĩ na this confidence ya gũcoka harĩa he Jehova. Wa mbere ndihota kwĩhoera, na hĩndĩ ĩrĩa mbura ĩbairwo kuura, niĩ ndiatungatire mũgũnda wakwa wega. Na Solomon akauga, I have looked and nĩ thuthuurĩtie, ndarora mũgũnda ũcio. It is overgrown. It is overgrown. Ũcio nĩ mũndũ wagĩire guoya. Ũcio nĩ mũndũ wateire banga wake. Ũcio nĩ mũndũ wariganĩirwo, nĩ ahetwo kanua, nĩ ahetwo banga ũyũ, na nĩ acokete akahetwo banga ũngĩ wa ngoro yake. That ngoro ĩno nĩ ndĩrĩmenengeraga baba, akamĩacũhia. Nĩguo ndathiĩ kũmĩhũthĩra ti nduhu. Amen. Ti nduhu. Tũthiĩ na mbere mama wa nyeki. Mũhari wa 21 ũkoiga atĩrĩrĩ, na mũtikagarũrũke na mwena ũngĩ, nĩgũkorwo mũngĩka ũguo mwarũmĩrĩra maũndũ ma tũhũ marĩa matangĩguna mũndũ kana mamũhonokie nĩ ũndũ nĩ ma tũhũ. Nĩgũkorwo Jehova ndangĩtiga andũ ake nĩ ũndũ wa ũrĩa rĩĩtwa rĩake rĩnenehete. Nĩgũkorwo Jehova nĩonire arĩ wega kũmũtua inyuĩ andũ ake kĩũmbe. Amen. Nĩgũkorwo Jehova ndangĩtiga andũ ake. Nĩgũkorwo wendi wa Jehova nĩ mũnene mũno, ndangĩgũtiganĩria. He bata we take advantage of the love of God. We take advantage of how big his heart is. Na during the conference, he mwanake waheanire kiugo akiuga atĩrĩrĩ, twambe tuone ũrĩa atũteng'agĩrĩra. Twambe tuone how much he loves us. Atũhingũra maitho tuone akoragwo ahingũrĩte moko make ũguo tũke harĩ we. Na he bata guoya ũcio wehere, tondũ gũka kũrĩ we nĩ wendi wa Ngai. Gũmũkĩrĩra kana kũthiĩ harĩa arĩ. The Bible says that I have called you to myself. Mũtanauma na hau njare, mũtanathiĩ gũtungatĩra rĩ, mũtanathiĩ maũndũ mano, mwambaga gũka kũrĩ niĩ. Niĩ nĩ niĩ ndĩmwĩtĩte. Agacoka nĩ ũndũ wa tha ciake, akaigua he bata akũhũthĩre kana akũneane. He shares you with other people. Rĩu niĩ ngĩũka haha, he harĩa nyuma na Ngai. Niĩ ngĩũka kũmwarĩria, he harĩa tuma na Ngai, na ahengera kaũndũ kanini ndĩmwĩre. Rĩu no rĩkia haha gũcoka o harĩa nyuma na Jehova. Nĩguo athiĩ na mbere na kũnora o wega. Nĩguo athiĩ na mbere na gwacũhia ngoro yakwa. Because na niĩ ndarũgama ndaria, I administer justice with my mouth. Because this confidence I have is from God. Maũndũ na matua marĩa ndatua nĩ matua mama na nĩ matua mekũrũgama. Tondũ ti matua makwa, nĩ matua magiritanĩtio hamwe na Jehova. Nĩ matua Jehova onake agĩtua. This is my confidence now. Wa mbere, tweherie guoya. Wa kerĩ, Jehova ndagatiganĩria andũ ake. Na ũma ũcio nĩ ũbairwo ũrũgame ngoro-inĩ citũ. That truth continue to sink in. Ndagatũtiganĩria. Na kĩrĩa kĩrĩ hau kĩrũgamĩte, kĩrĩa kĩratũtigithania nake, kaba tũmũcokerere. Nĩ tondũ he maũndũ maingĩ mokaga. O toguo mama wa nyeki gũtũrindagia na nyĩmbo. He maũndũ maingĩ meho mangĩtũma njage gũkinyanĩra hau. No niĩ nĩ ngũka kũrĩ we, tondũ nĩkuo ũteithio wakwa niĩ umaga. Samuel nĩ araririkania Israeli, cokai haha harĩ Jehova. Ona angĩkorwo he handũ mũgwĩ, cokai haha. Mũtigabuatĩrĩre maũndũ mangĩ nakũu.
The Bible says that the name of the Lord is a strong tower. No nĩ gũkoragwo na matawa mangĩ marũgamĩte kũu. He kũrĩa kũngĩ tũngĩtengerera. He rĩrĩa mũndũ agĩtengerera mbeca ciake. He rĩrĩa mũndũ agĩtengerera family yao. He rĩrĩa mũndũ agĩtengerera mandagĩtarĩ. No nĩ aramũririkania that those things profit nothing. He bata tũtengerere Jehova. Ke niĩ ndengerere haha ũteithio wakwa umaga. Because datengera haha na when I secure what the will of God is, then I will be able to administer justice. When I secure this road, da secure fagoyo, nĩ ngũhota kũrĩma mĩgũnda ĩno, nĩ ngũhota gũteithia andũ acio meko, nĩ tondũ I have hope, this hope that does not disappoint. Amen. Tuikũrũke mũhari wa 23. Mũhari wa 23 koiga atĩrĩrĩ, ona ningĩ atĩrĩrĩ, ha ũhoro wakwa niĩ mwene-rĩ, ndĩroaga gũkahenia Jehova ngĩtiga kũmũhoera, no nĩ ngũmũruta gũthiaga na njĩra njega o ĩrĩa yerekereire. Gĩtai gwĩtigĩra Jehova na mũmũtungatagĩre na ma na ngoro yanyu yothe, nĩ ũndũ-rĩ, ta wĩciriai ũrĩa maũndũ manenehete marĩa anamwĩka. Amen. Samuel akauga niĩ far be it from me kwaga kũmũhoera. Akamenya he kĩndũ ahetwo nĩ Jehova, he wĩra, he banga ahetwo na nĩ ũyũ wa kũhoera andũ aya. Far be it from me. Agacoka akamaririkania, only fear the Lord and serve him in truth. And the only way we are able to serve the Lord in truth nĩ gũkorwo twĩ hakuhĩ nake. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũngĩkorwo mwĩ hakuhĩ na mũndũ ũcoke ndũkũmũmenya. Nĩ twĩgiritanie hakuhĩ na Jehova. Let's get closer and closer to this service station. The Bible says that the Lord is far from the wicked, but for the righteous. Orere wauga nĩ wacoka harĩ je, orere wetĩkĩra gũcoka, you become a righteous person. Nĩ tondũ nĩ watheria ngoro yaku, nĩ tondũ nĩ wetĩkĩra. No rĩrĩa wathiĩ na mbere na kũũra, nake Ngai akoragwo no ũyũ ũraraihĩrĩria Jehova. No he bata tũmũcokerere, tũmũkuhĩrĩrie, so that we may serve the Lord in truth. Tondũ kũmuoherera maheni nĩ maingĩhaga, na meciria maitũ ũrĩa tũrona Jehova tiguo, no twamũcokerera meciria maitũ nĩ matheraga na tũkamũmenya ũrĩa atariĩ. Tũkamũmenya ũrĩa atariĩ, nĩguo ona tũkĩaria ciugo citũ cigakorwo nĩ imwe na Jehova. Nĩguo ona angĩaria nao kanao, nĩguo ona angĩthiĩ kũminister kwĩ mũndũ ũtangĩhota, I am telling them the truth. Na ndiramwĩra atĩrĩrĩ gũkũ kwĩ thibitarĩ ĩno kana kwĩ maũndũ ta maya, ndiramwĩra ũrĩa gũtariĩ, ndiramwĩra kwĩ Jehova niĩ kũrĩa ũteithio wakwa umaga, ndiramwĩra gũkũ nĩkuo niĩ ndutaga hinya wakwa, ndiramũhe story nyingĩ ngamwĩra ĩhĩ haha he ũngĩhũthĩra ndawa ĩno na ĩno kana ĩno. Aca, nĩ twaririkanio that ona tũgĩthiĩ na mbere na gũkũra nĩguo tũbataraga gũkuhĩrĩria Jehova. Nĩguo tũrathiĩ na mbere na gũkorwo twĩ hakuhĩ nake makĩria, nĩguo ngorwo ngĩaria ũma, so that I do not corrupt who the Father is to people, so that I may reveal justice. Justice has something to do with the truth. And there is no way I can administer justice de haraihu na Ngai. Koguo he bata nguhĩrĩrie Ngai makĩria na makĩria. Amen. Hallelujah. To the 1 Peter 3:12. Ibuku rĩa First Peter 3:12 ĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ maitho ma Mwathani merekeire na kũrĩ arĩa athingu, namo matũ make magategerwo mathaithana mao, ĩndĩ arĩa mekaga ũũru
Ũthiũ wa Mwathani nĩ kũmomĩra ũmomeire. Amen. Ũthiũ na matũ ma Mwathani he ũrĩa arĩa thingu. We itua rĩaku watua na watua we nĩ ũgũcoka harĩ Jehova. Jesu kana Ngai nake agatega gũtũ gwake kũrĩ we, agakũigua na agagũteithia. Kũrĩa guothe ũngĩigua ndwagĩrĩire agakũhe hinya. Kũrĩa ũngĩigua maitho maku matirona wega, kũrĩa ũteithio wakwa umaga, kũrĩa ũteithio witũ umaga nĩ haha he Jehova, ti handũ hangĩ. Na he bata kiugo gĩkĩ kĩingĩre thĩinĩ witũ nĩguo tũthiĩ na mbere na kwaria ũma. No menya he ũgĩ wa thĩ ĩno, na he bata ona tũgĩthiĩ na mbere tũririkane that guoko kwa Jehova gũtibuthĩte. Guoko kwa Jehova gũtirĩ ũndũ gũtangĩhota gwĩka, na ũcio nĩguo ũma. Kĩu gĩkorwo nĩkĩo kĩndũ gĩakwa kĩa mbere gwĩka, that ndigũthiĩ gũcaria maũndũ mangĩ na kũu ndigĩte Jehova. He mũini ainire akiuga nĩkĩ tũtiganagĩria ũhoti ũyũ? Why do we forsake this much help? Why do we forsake this help? Guoko kwa Jehova no kũraruta wĩra. Jehova arĩ oho. He bata tũmũcokerere nĩguo ona tũkĩaria kana ona meciria maitũ, the first instinct nĩ kũmũcokerera. Na nĩtũraragia na mũrata wakwa ũngĩ aranjũria nĩkĩ ũreciria? Ngĩmwĩra niĩ kĩrĩa ndĩreciria nĩ ũrĩa niĩ ndĩrabatara Jehova thaa ici meciria-inĩ makwa, ona ngĩciria na ngĩthuthuria. He bata ngaririkania Jehova, maya nĩmo meciria makwa, ndeithia. Nĩ tondũ ingĩhĩtia gwĩka ũguo, meciria makwa no nginya megũteng'era handũ hangĩ, no nginya nyite meciria makwa ndĩmacokie haha he Jehova, nĩguo andeithie gwĩciria wega, nĩguo andeithie kuona this situation wega, nĩguo maitho makwa magarũrũke, nĩguo ona ngĩaria rĩu ũhoro wa this situation ndĩramĩaria na maitho ma Jehova. Haya, tukindakindĩre Ephesians 6:17. Efeso 6 mũhari wa 17. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na ningĩ ĩkĩrai gĩtukũ kĩrĩa kĩa ũhonokio na mwĩohe rũhiũ rũrĩa rwa roho, na ruo nĩruo ũhoro wa Ngai. Amen. Tũthiĩ nginya 18. Ona kũhoya mũhoyage mũno mũgĩthaithanagĩrĩra hingo ciothe mũrĩ na roho, na mũngĩkaga ũguo-rĩ, mũikarage mwĩhũgĩte na kĩyo kĩnene mũgĩthaithanagĩrĩra andũ arĩa aamũre othe. Amen. Paulo akamaririkania mwekĩra nguo ici, when you put on the helmet of salvation, the belt of truth, akamaririkania rĩu wĩra nĩ wanjia. Hoyai. Nĩ mwegitĩra maũndũ mau mothe mangĩmũkora, no rĩu wĩra nĩ wanjia. Hoyai. The Bible says, praying always with prayers and supplication in the Spirit. Tũhoyage mahinda mothe. Tũhoyage mahinda mothe. Amen. Twarahũke. Rĩu kahinda gaka nĩ ngwenda mũndũ oe, ona angĩkorwo nĩ ndagĩka 2-5, wa mbere twĩhoere. Twambe tũhoere maitho maitũ nĩguo tuone wega. Gũgĩcoka he handũ hangĩ tũthiĩte tũgaehoka maũndũ mangĩ, tũrie Jehova atũteithie nĩguo tũhote kũmwĩhoka. Na angĩkorwo he handũ twĩna guoya, tũrie Jehova atũteithie and to perfect all things. Agĩrĩrie maũndũ mothe nĩguo niĩ my confidence be just in the Lord. Be just in the Lord. Ndaingĩra barabara ngamenya niĩ my confidence comes from the Father. Tondũ kwĩ ngari ũtekuona mwena ũcio na ũcio. Na ndingiuga nĩ hinya wakwa kana nĩ wega ũrĩa njũĩ gũtwarithia ngari. Answer, my help comes from the Lord. Wacoka twarĩkia hau tũhoere family citũ.
tushikave. Let's commit them unto the Lord. Let's administer justice. Kiria giona gitari kiega family-ini yaku, urie Ngai aguteithie. Rufus, please, karibu. Hallelujah. Hallelujah. No hingure kanua gaku wanjie kuhoera, wanjie kuhoera family yaku, hoera andu aku, hoera andu anyu, hoera kiria Ngai ararehe meciria-ini maku. Mwathani nie ni ndakwambararia muthenya uyu wa umuthi, urothi na mbere na kwambararika na gucokerio ngatho. Ndakwambararia ni tondu wi mwega Ngai, na ni utuhete this mandate, O King of Glory, tukorwo na ithuĩ turi administer justice, O King of Glory. Mwathani ni ndakwambararia iguru ria andu aya, Mwathani Ngai, ni ndakwambararia iguru ritu, Mwathani, na family yakwa ino uhete Jehova. Ni ndakwambararia iguru ria kanitha ino, Mwathani Ngai, ni ndakwambararia iguru ria njeno yitu, Mwathani, utuhengere hinya, Mwathani Ngai, tugucokerere na tukwende Jehova. Uthie na mbere na gutwe hinya wa gukwenda na kumenya, Mwathani. Uthie na mbere na gutwe hinya wa gukwambararia Jehova, niguo ngoro citu cikorwo niwe ciriroraga na mawiko mothe maria turikaga, Mwathani Ngai, marikoragwo me administered together with your will, O Lord. My Father and my God, I worship you and I honor you, O King of Glory. Urothi na mbere na gutwe hinya wa gukwenda, Mwathani Ngai, ke ngoro citu cihurwo ni hinya, Mwathani Ngai, kiria kingikorwo ni gituhete guoya, Mwathani Ngai, guoya uria ungikorwo ni wihurite ngoro citu, Mwathani Ngai, tugucokerere Jehova. Mwathani, urotuthambia ngoro citu na meciria maitu, Mwathani Ngai, maundu maria mothe mangikorwo ni matutangite ngoro citu, Mwathani Ngai, ni twamaiga thi Jehova, niguo tuoye, Mwathani Ngai, macoka maya mega, Mwathani Ngai, niguo tuoye mabanga maya mega, Mwathani Ngai, niguo maundu maria turiugaga, Mwathani, magekika Jehova. Father, I know that if we pray according to your will, O Heavenly Father, you are quick to hear us, O Lord, and I bless your name that you are closer, O King of Glory. You are closer, O King of Glory. You are closer to us, O Heavenly Father. You are closer to the righteous, O King of Glory. My Father and my God, I lift your name. I worship you and I honor you, O Lord. Jehova, urothi na mbere na gutwe hinya wa gukwenda na gukwambararia Jehova. Ni thengio, Mwathani, ni tondu wa mbembe iria, Mwathani, uratuma, the seed, O Heavenly Father, that you are sending to your people, O King of Glory. My Father, let us cultivate the land, O King of Glory. Continue to give us these tools, O my Father, as we may continue to cultivate this land, O King of Glory. Urogoco no rwambararika, Mwathani Ngai, aria othe, Mwathani, magite hinya Ngai, ndamahoera magie hinya, Mwathani Ngai, aria othe magite gikeno, Mwathani Ngai, ndamahoera magie gikeno, Mwathani Ngai, ona gia gugutengerera, Mwathani Jehova. My Father and my God, may you continue to reveal yourself unto your people, O King of Glory. Urothi na mbere na gutwe hinya wa gukwenda na gukumenya Jehova. Urothi na mbere na gutwitiriria maguta maria maumanite na kuri we, Mwathani Ngai. Urothi na mbere na gutwe hinya wa gukwenda na gukwambararia, Mwathani Ngai, ni tondu ngoro itu, Mwathani, ni weroraga uteithio witu umaga na kuri we, Mwathani Ngai. Riu ni ndakwambararia Jehova iguru ria andu aya, Mwathani Ngai, urogoco no rwambararika Ngai. Thank you for the instruction, O Heavenly Father. Oro wisdom, O King of Glory, akwambararia na ndagucokeria ngatho. Urothi na mbere na gutugirwo, Mwathani Ngai, urothi na mbere na kwambararika Jehova. My Father and my God, let us continue to administer justice, O King of Glory, righteously, O Father. Urothi na mbere na kuhingura njira ciothe cia uthingu, Mwathani Ngai, kuria guothe kungikorwo ni gutenderwo, Mwathani Ngai, niguo, Mwathani, ciana ciaku na andu aku matigaterethe, Mwathani Ngai, niguo mathii na mbere, Mwathani Ngai, na mitugo miega na maundu mega na magirire Jehova. Thank you, everlasting Father. I pray even for those that ought to turn back, O Heavenly Father, from wicked ways, O King of Glory. I pray for our families, O King of Glory. My Father, that you shall continue to restore unto us, O King of Glory, righteousness, O Father. I pray for our families, O Lord. My Father and my God, you have said that all these things belong to us and our familyhood, O Father. All these things belong to us and our familyhood, O King of Glory. My Father and my God, the husbands that needs to get saved, the wives, O Heavenly Father, that need to know you, O Lord. Ndamahoera, Mwathani Ngai, niguo macoke, Mwathani, mwena-inĩ waku Ngai. Ona uromateithia, Mwathani, uromahe hinya wa gukwenda na gukumenya Jehova. Uromahingũra maitho mao, Mwathani Ngai, niguo makwende na magucokeria ngatho. Ni thengio Jehova, ni tondu ni utuhete hinya, Mwathani Ngai, iguru ria andu aitu, Mwathani Ngai, iguru ria maundu maya mathe, Mwathani, niwe utuhete thina, Mwathani Ngai, and you have called us, O Heavenly Father, that we may be found faithful, O King of Glory. Now we lift our voices unto you, O King of Glory, for you are the deliverer, O King of Glory. My Father and my God, let your will be done, not only in us, O Heavenly Father, but in our families, O King of Glory. My Father, I bless your name, O Father. I worship you and I honor you, O Lord. My Father,
Father, let those men, O Heavenly Father, who are bound, O King of Glory, come back to you, O Lord. My Father, let our family members, O Heavenly Father, as your mohorete dumaine mwathani Ngai, mwathani ndamahoerethera marogo cokerera Jehova, mwathani ndakwabarĩra ndagucokeria ngatho igũrũ rĩa atumia mwathani Ngai. My Father, that you may continue to strengthen them, O Father. Those who may be wounded, that you may heal their hearts, O King of Glory. Those, O Heavenly Father, that need the joy of the Lord, O Father, you shall continue to strengthen them, O Father. Thank you, everlasting Father, for you are good and you are worthy to be glorified. Urogo ucio no rwabararĩka Ngai, ũrothiĩ na mbere na gũtũhe hinya wa gũkwenda na gũkũmenya Jehova. Nĩ thengio mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga Ngai, na matũ maku makoragwo me hakuhĩ na kanua gaitũ mwathani Ngai. Mwathani, na maitho maku makorwo mahingũkĩte mwathani tũgĩgũcokerera Ngai. Rĩu nĩ twakwambararia igũrũ rĩa bamĩrĩ itũ mwathani Ngai, thĩinĩ wa mawĩra-inĩ maitũ mwathani Ngai, thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ itũ mwathani Ngai, ũrotũtheria ngoro citũ mwathani, nĩguo meciria maitũ mwathani Ngai makoragwo me hamwe naku mwathani Jehova. Thank you, everlasting Father. I worship you and I honor you, O King of Glory. I commit this city, O Heavenly Father, unto your able hands, O Father. I commit these nations, O Father, that are represented here unto your able hands, O Father. I commit even the children, O Heavenly Father, that I shall be born even to tomorrow, O King of Glory, that their hope shall continue to come from you, O Lord. Urogo shono rwabararĩka Ngai, ũrothiĩ na mbere na gũtũhe hinya wa gũkwenda na gũkũmenya mwathani Ngai, ũrothiĩ na mbere na gũtũhe hinya wa gũkwambararia Jehova, ũrothiĩ na mbere na gũtungatĩrwo mwathani Ngai nĩ ciana ciaku Ngai, mwathani ũrotũhe hinya wa gũkwenda na gũkũmenya Jehova, ũrothiĩ na mbere na gũtũhonia magũrũ maitũ mwathani Ngai, ona mĩĩrĩ itũ mwathani kũndũ tũngĩkorwo tũrĩ arwaru mwathani Ngai, nĩguo ona tũkĩamũkĩra mwĩrĩ ũyũ wa Jesũ Ngai, mwathani ũrothiĩ na mbere na gũtũhe ũũgĩ na wĩtĩkio mwathani Ngai. Thank you, everlasting Father, my Father and my God, I worship you. Hallelujah. Thank you, everlasting Father, for your people. Thank you for this, your people. My Father, as we have raised our voice, that we may pass justice, not only in our families, not only in us, but even in the city. King of glory, I sanctify this ground, I sanctify this atmosphere. My Father and my God, let our prayers continue to come to you as a sweet smelling aroma. This I pray and trusting in your holy name. And the church said, amen, amen, amen. Not to ikarede. Hallelujah. Hallelujah. Negolia, Mr. and Mrs. Day, Moket Matuteivie, with administering the body of Christ. Karibuni. Keito shokia gado. Fafa ni thegio ni todo wa Jesu. Thegio ni keheo gĩkĩ na kugutuguũrĩria wendo waku. Father, you who gave your son to die on the cross for us, my Father, that we may even get closer and closer to you. I ask, O Lord, even as we partake in this, that you shall continue to reveal to us this manner of love. Father, I pray that you may open the eyes of our understanding. Sanctify our hearts. Father, let those who may be sick when they receive this receive healing. Let those, O Heavenly Father, who may lack strength receive strength. For this is life, and there is life in this blood. I sanctify this and I honor you, Lord. This I pray and trust in your holy name. Amen. Amen. No, amen. Amen. Karibu.
tiarua mathira gagekabio magathira gĩkogeothe magathira gĩkogeothe biũ nao eya mariketiarwo mathira gagĩkobio kumadarana rũĩ rũu rũkiuma nguraro cia Jesũ ndũire kumagia wendo wake ndigatiga ona ndakua rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ rĩu ndũire kumagia wendo wake ndigatiga ona ndakua. Amen. No woe kahinda wĩige maitho tu ũthikĩrĩrie Jehova. Ũyũ nĩ mwĩrĩ wake na nĩ mwĩrĩ wĩ hinya. The body is still alive. No mũrie akũhe hinya. Maisha marĩa ena motha ici nĩ maku. Draw from him. Etia, nyua kuma kũrĩ we. Nyua kuma kũrĩ Jehova. Nĩwe ũtwĩrahagia spiritually, emotionally, and physically. So Lord, I thank you. As I partake of this body, strengthen me, O Lord. Spiritually, emotionally, and physically. Thank you for this joy. For there is no other sacrifice that is above this. And you chose to lay your body down for this. Thank you, Lord. I speak healing to anybody who has any diseases, my Father and my God. Thank you, Lord. This I pray and trusting in your holy name. Amen. 1 Corinthians 11:23. Korintho wa mbere ikũmi na ĩmwe mũhari wa mĩrongo ĩrĩ na ĩtatũ. The Bible says, "For I received from the Lord that which I also delivered to you, that the Lord Jesus, on the same night in which he was betrayed, he took bread, and when he had given thanks, he broke it and said, 'Take, eat. This is my body, which is broken for you. Do this in remembrance of me.'" You can take off the top lid. Tunyuanire hamwe. Amen. In the same manner, he also took the cup after supper, saying, "This cup is the new covenant in my blood. This do as often as you drink it in remembrance of me." Let's open the second lid. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, everlasting Father. Hallelujah. Mwathani nĩ thengio Jehova.
Thank you, Lord, for we have received life. This life that now belongs to us. King of glory, I bless your name. Father, I receive joy over your people. My Father, I speak joy over your children. Everlasting Father, let your name be glorified. Let your name be magnified. Thank you for this body. Thank you, Lord. Amen. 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 Mwanyeki. Hallelujah. I'll be washed in the blood of the Lamb. I've been washed in the blood. I've been washed in the blood of the Lamb. Are you washed? Are you washed? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you washed? Are you washed? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you washed in the blood of the righteous? No. Are you washed in the blood of the Lamb? Are you washed? Are you washed? Are you washed in the blood of the Lamb? I've been washed. I've been washed. I've been washed in the blood of the Lamb. Are you washed in the blood of the Lamb? Are you washed? Are you washed? I've been washed in the blood of the Lamb. Not to Kiara Hoke. And we can say the grace together. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Kawitoro murathima na mweke wega na tuthie na mbere na kuruta wira ucio tuhetwo. Amen. Amen. The Lord bless you. Amen.